Wapi shangwe na vigelegele? Jamani akameme kayo kamoije. Hallelujah. Ona dhinwe kimena dige maka anegire Jesu mbere yakwa tondu ni akonindo dige maka kwira ngoro ihorera horera ari Jesu ihorera horera ari Jesu ihorera horera ari Jesu ihorera horera ari Jesu. Mitambo-ini ya Kameme kayo kamoije nanga kumeithia tu kuria mwana wa live kuria wa Facebook Kameme FM official fan page. Mwathani nĩũgegetie ngoro citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Inene rĩakuonire rĩkĩũra
ndani yako iwe gicoka thutha wagiriiga ikaima maya ndwaku makanywa we niwe Ngai uria turenda Israeli mari weruine uoite twekire na irato ciao itiatarukire muubaniriri uthakaria mĩtĩ ya mũtitũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda inene rĩakuonire rĩkiura Jorodani yako igwe gĩcoka thutha warĩrie ihiga rĩkaima maya ndwaku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue wĩ mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda inene rĩakuonire rĩkiura Jorodani yako igwe gĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkaima maya ndwaku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Israeli mari weruine uoite twekire na irato ciao itiatarukire muubaniriri uthakaria mĩtĩ ya mũtitũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda inene rĩakuonire rĩkiura Jorodani yako igwe gĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkaima maya ndwaku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda okorwo nĩ maritũ mĩtungate okorwo nĩ Jehova tũmũgoce we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda inene rĩakuonire rĩkiura Jorodani yako igwe gĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkaima maya ndwaku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda inene rĩakuonire rĩkiura Jorodani yako igwe gĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkaima maya ndwaku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda ningĩ nĩwe Ngai ũgarũraga maũndũ mũtumia wa Loti arakuigua mũtiga rĩacumbĩrĩ tũgũtarĩ twareke tondũ we nĩ Ngai ũgarũraga maũndũ tũgũtarĩ twareke tondũ we nĩ Ngai ũgarũraga maũndũ
maundu mutumia wa Rothi agakumuigwake mutigane ciothe tũgacane twareke tondũ nĩ Ngai ũgarũraga maũndũ twareke tondũ nĩ Ngai ũgarũraga maũndũ. Yetiwe mutumia yo utalewagia mwana meja tikayo garuraga maundu yetine tomnyie tokasare twareke tondu endikayo garuraga maundu yetine tomnyie tokasare twareke tondu endikayo garuraga maundu. Haleluya. Oyo ni Ngai garuraga maundu. Yale musiaranĩirwo menya atĩ kwĩ Ngai ũgarũraga maũndũ tũmunie ndirio iciretwĩke ngombo Ngai angĩgarũrania kĩmũtuambo ithĩnĩ tũmũnyiĩrie tũgacare twareke tondũ we nĩ Ngai ũgarũraga maũndũ ithĩnĩ tũmũnyiĩrie tũgacare twareke tondũ we nĩ Ngai ũgarũraga maũndũ. Bendera nekenekerwo mũrinde Ngai arutire watho inamĩrĩrwo nenya rĩa Ngai ũrĩa ũtũire muoyo nenya rĩa Ngai ũrĩa ũtũire muoyo rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ na bendera auni makenete makiuga Ngai nĩ aigĩte mahoya maitũ na keria manitho itũ na keria Hallelujah. Atuirwo bendera nekenegerwo mũrinde Ngai arutire watho inamĩrĩrwo nenya rĩa Ngai ũrĩa ũtũire muoyo nenya rĩa Ngai ũrĩa ũtũire muoyo rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ na bendera Daudi makenete makiuga Ngai nĩ aigĩte mahoya maitũ na keria manitho itũ na keria manitho. Haleluya. Nĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ nenetio nĩ mũthamaki aceruthu ndungata ciarĩ rungu rwake kiuga ciothe imũinamagĩrĩre kiuga ciothe imũinamagĩrĩre rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ na bendera Daudi makeneke makiuga Ngai nĩ aigĩte mahoya maitũ na keria manitho itũ na keria manitho. Haleluya. Nĩtwehereirio thũ itũ nĩ ithuĩ tũrĩ na bendera mũthikĩrĩria wa kameme we nĩwe wĩna bendera.
kabisa nä mä tambo-inä ya kameme kayå ka må ingä na å guo nä guo maå ndå makä hana na ngatho cia mwanya kå rä wä å ratå thikä rä ria ona we å ratwä rorera kå rä a gwa Facebook na må ndå å gwä two Kevin Divoke, må ndå å gwä two Peter Kuria, Mary Size, Ruth Wataku, asante må ndå å gwä two Daniel Kanyi, ona we nä ndakuona Maduhu Lusagija, ona nä ndakuona asante Michael Mwaora, Shiro wa Huru Market, ona ndakuona kå rä a live mwana wa Facebook hamwe na må ndå mau, asante timona må ndå å gwä two Fatman wa Nduthi, ona nä ndakuona Mark Nyambura, asante sana hamwe na må ndå å gwä two Giciri Kamura, asante må ndå å gwä two David, asante Kenyua wa keyboard, ona we nä ndakuona Francis Dijon, asante sana na rä othe må ratwä rorera kå rä a mwena wa Facebook, asante sana, God bless you.
wengi magĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ono gwakĩrakara Watiganĩria marĩ wengi magĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ono gwakĩrakara Watiganĩria marĩ wengi magĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩguo Ngai apishangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya. kabisa nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Asante sana ona we ũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014 ngona mũndũ ũgwĩtwo Wambũi Wahĩ ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Jehia Rimuru no Kameme, mũndũ ũgwĩtwo Mama Joan. Asante sana MC Buru Ebeneza ona we nĩ ndakuona. Asante mũndũ ũgwĩtwo John Chege John Kofi Agronomies ũranjĩra kĩgoco kĩagĩrĩte kwagĩra. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Gerard Maina ũranjĩra mwĩ mĩtambo-inĩ mũno. Mwena mũndũ ũgwĩtwo Tresina Alpha. Asante sana Erija kuma kũrĩa Ndũndũri. Asante sana hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Trenchcoat. Asante sana mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ ĩtigĩtie ndagĩka 2 cihande thaa 3. I mean cihande thaa 4. Watu wa Naroka, watu wa Nanyuki, inua Yesu inua, inua Yesu inua. Watu wa huku Nairobi, inua Yesu inua, inua Yesu inua. Watu wa